Yesu tene bedire mu ne aciarĩirwo mathĩna-inĩ mũkũriko na thau othe nĩanyendaga mũno mũkũriko na thau othe nĩanyendaga mũno. Yesu nĩakuire mũtĩ igũrũ ahonokia kĩrĩa thirĩ mũkũriko na kwĩhokagwo nĩakwĩrĩire niĩ mũkũriko na kwĩhokagwo nĩakwĩrĩire niĩ wa tene na tene na rĩrĩa ndarĩkũra nake akĩngucia kahora na wendo akĩnjĩta niĩ akĩngucia kahora na wendo akĩnjĩta niĩ mũkũri nĩagoka rĩngĩ na kuoguo nĩ wa kũngenia mũno nĩnjũĩ wega nĩngamuona agĩũka kũrĩ niĩ nĩnjũĩ wega nĩngamuona agĩũka kũrĩ niĩ warĩ ono we wĩho gĩkoroko-inĩ na betũrũ ona niĩ naguo gũtaguo hĩndĩ akuĩta mũromo-inĩ ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhiana he kĩrĩkanĩro Mwathani ndona thĩna ngagũkaĩra ndona magerio maingĩ mũno nyonagia kũhonokera ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano nĩ rĩngĩ Mwathani ngũkuma gĩtarĩ na nganja ũhoti waku nĩ woneke ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano arũgamana naguo Mwathani ndeoka rũhiũ rwa Jehova macio mothe nĩakandoreria ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano arũgamana naguo Mwathani ndeoka rũhiũ rwa Jehova macio mothe nĩakandoreria ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano naguo nĩ ũrĩkũ Ngai na mĩrandige Jesũ na Jesũ nĩngahotana ngamatiga magereire ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano ũkombo wake Mwathani ũkũria moko-inĩ makwa hiũa Mwathani wakwa ũndware mũciĩ wa matu-inĩ ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano ũcanjayaga ndĩ thĩno ndingĩona kũnjiguĩra tha rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya atĩ nĩwe mwĩhoko wakwa ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano aciari mekũnyarirĩka monie njĩra yaku Mwathani ngaya kwĩrĩkũĩ njama nĩ ũndũ wa kĩana maithori
moko-inĩ ma mũhianano gacĩrano ka mwenyendaga gĩgagũkinyagĩra Mwathani kĩrathimo no kĩmwe ngwenda gĩakũrathimwo nĩ Mwathani ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano aingĩ makaruma Mwathani tondũ matikageithio nĩwe bendera yake arũgama makarĩra na magirĩke ũhonokie Jesũ moko-inĩ ma mũhianano matu-inĩ Mwathani Jesũ atuĩke ngombo nĩ mũthamaki arutire ũnene wa mwatho wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona gĩũka kwĩyĩra thingu mbere ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru arĩa matekwenda muoyo wa thĩ ĩno tĩri-inĩ ũrĩa makarerwo nĩmarekwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kwĩyĩra thingu mbere ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ũkarũgama rĩrĩa agoka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ rĩrĩa mena rũri rwa rĩĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kwĩyĩra thingu mbere ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Atĩ tũkamuona agĩũka kwĩyĩra arĩa thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru atĩ nũ ũkarũgama rĩrĩa agoka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ kĩu nĩ kĩũria actually rwĩmbo rũu na question mark nĩ arĩa mena rũri rwa rĩĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho kĩbungo kĩa mbere kĩrauga atĩrĩrĩ nĩumire matu-inĩ Mwathani Jesũ atuĩkĩte ngombo na e mũthamaki ũruona mũthamaki ngombo we nĩ arutire ũnene na mwago wake agĩũka na mwĩrĩ gũkũ thĩ rwĩmbo rũrũ rũngĩ tũina na harĩa rauga atĩrĩrĩ aingĩ nĩ makaruma Mwathani tondũ matikageithio nĩwe kũgeithio imagine ũgeithĩtio nĩ Mwathani ũguo na rĩu makaruma Mwathani imagine ũrĩa makanjia kũmũruma tondũ gũkũ ngeithi nĩ cia bata ngeithi nĩ cia bata kambũrire atĩ bendera yake arirũka ũguo makarĩra na magirĩke cia gũthaka na handũ hena kĩgirĩko gathuri kaĩ mwagĩũka na roho ũrĩkũ andũ kĩtũcokerie Ngai ngatho Mwathani mwene hinya wothe nĩ tuoka mbere yaku amen tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ mahinda-inĩ maya ma mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ mega Ngai witũ gũtũhe hinya na gũtũhotithia gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ o gũkũ studio-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga mũthamaki mwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona ndungata yaku Danieli nĩ twamũkora gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani thengio nĩ gũtũhotithia gũkũgoca tondũ ugire gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩatũmire ũmbe mũndũ tiga nĩgetha kũgocage tu Mwathani na rĩu tondũ twĩ metha-inĩ ĩno Mwathani nĩ tũkwenda kũrĩa mũgate wa muoyo ĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwarĩria rewe rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ amen amen etagwo Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ muuma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ nĩguo nĩkĩo gĩatũma twambe tũke na nyĩmbo icio tondũ Ngai nĩ endete kũgocwo mũno maandĩko make nĩ mũmũgane hĩndĩ ciothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ haha twĩna mũtungatĩri ndĩmwĩtaga wa gabere ndiendaga kũmũtengũra nĩ mũtungatĩri wakwa nĩ ndĩmũhete gĩtĩo nĩ tũragia nake maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga mũndũ ohĩge twĩna ndagĩtarĩ wa tene haha nĩ mũrata wakwa no mũtungatĩri maandĩko mangĩ maugaga atĩ mũndũ na mũratawe mohĩganagia gĩthithi
na kigera nikinoraga kiria kingi. Muthenya wa umuthi ni muthenya murathime muno. We subscribe agira mitambo ya nikio kiigaga. Ngai witu akurathime. Amen. Mwaka uturagire ni mwaka wa kurathimana. Andu ni matige ngui, andu ni matige mbara. Andu ni matige gwicinaniria uru. Andu ni matige gucuka ucio ungi marigainie. Andu ni matige kuonaniriria na iromo. Andu ni matige kuringanira minjuri. Andu ni matige muhahi na menye na shuru. Andu ni matige kwa ndeto cio uri ungi uru. Andu ni matige gukenerera thina wa mundu uri ungi. Andu ni matige gukenerera murimo wa mundu ucio ungi. Andu ni matige guthekerera atumia acio matari mongithia ciana ciao. Andu ni matige gukenerera acio marakwirwo kana gukenerera acio magumirwo ni mathina ma mithemba yothe. Andu ni matige gukenerera ciana icio cingatitwo cukuru ni cia muru wa ithe kana mware wa ithe. Githe tiguo? Mwaka uyu andu mendane. Andu mahunjie uhoro uria mwega na kuhunjia to kuoya Bible ino wathi ukiugaga na riri ni nguwa coro aca. Ifuku ri twiraga ciiko ni cianagira gukira ki? Gukira miario. Kanua ndikirikirire muno. Kanua ciugo iria ciumaga kanua no ciage gukiria ndomereri wega ta ciiko. Niguo wirora muritu muno he mundu. Niguo ni no nyende mugeithanie. Niĩ ndagĩkena muno Daniel. Ndugu yangu. Nĩ tondũ mwaka ũyũ tutionanĩte. Ngai nĩ agĩtũma tuonane. Na Ngai nĩ atũma tukĩonane ũmũthĩ. Ĩni. Na toguo tũgũkĩhingũra mwaka nawe na kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Marĩtwa makwa nĩ ũguo Daniel auga. Gĩtagwo Joel Ng'eng'a wa Mbũgua. Yes. Nĩ mũtungatĩri ũhunjagia ũhoro wa Mwathani Jesu. Na hunjagia na kanitha wa Loti. Na nĩ hunjagia na kanitha utukanĩte andũ makurinu na matarĩ akurinu na kanitha ũcio ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Njirũ gwa Kĩrĩma. Na tukĩrĩ okuo na Mwathani no aragĩtwĩka wega ndĩ mũhonoku. Yes. Jesu akoretwo arĩ mũrĩithi mwega. Hallelujah. Mwaka ũyũ mwerũ nĩ aranjiguithia gwĩka wega. O toguo auga atĩ andũ mathiĩ na mbere na gwĩka wega na makĩria kwendana mũno makĩria. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga no ũngĩhota kwendana. Nĩ ndĩraiguire hĩndĩ ũrataraga mwanake mũrata waku na ndĩrakena mũno. Utari ucio ni utari wa ithe wa muthuri agitara mũriũ na no ngenete mũno nĩ kũigua ũrĩa ũnyitĩrĩire mwanake ũcio na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ nĩ ũkũmũtwara kũnene nĩ ũgũtũma athiĩ kũnene. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa wa mwaka ũyũ 2024 nĩ mwaka wa kwendana. Nĩ mwaka wa kũgĩra arĩa monekaga ta matarĩ kĩene nigetha ũmarehe mbica-inĩ ya maundu maria mega na ke Ngai akũrathimage. Amen. Tutigĩũkire na Daudi wa tene ũmũthĩ. Ndio kandi ũrĩ wamenya atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ. Ndikiwe niĩ rĩu. Rĩu akoragwo arĩ mũrũ wa maitũ. Na nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. Ngodakorire ndeto icio andũ arĩa nyina ũmwe. Ũngĩmũrora ũguo no wone ta ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Nĩtoke. No rĩu we nĩ akĩrĩagĩte gacumbi. Au nake ndwĩru maũndũ marĩa ningĩeka kũrĩa wiki. Na nĩ tũkĩrĩ ndũgũ mũno. Tũtiragĩkia mateke. Ngake rĩu no wamenya nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ ũcio wa maũndũ mau. Wa nyamũ ici. Rĩu no wakĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwega nake. Wa nyamũ ici. Ĩni. Wagĩtũhũra. Tihũragwo mũndũ ũtahĩtĩte. Nĩ mwĩrire tũgĩũke nĩgetha tũkĩgoce Ngai. Nĩ ũkĩũĩ nĩ mũini. Nĩ mwĩkire wega. Na nĩ tũgũkĩaria kiugo kĩa Ngai o tũkĩinaga. Ĩni. Ũhoro wanyu ndigũkĩheo. No horo wa bari ya kambuni mutigukihera ni njiarithanie ni family igire njiarithanie ni uki maundu mothe twanagika family no nginya gikorwo ho githitiguo to no family uhigirire maundu ukweli ma kirira ma Ngai ma udagitari ingigua nda yakwa ni yarehe thina haha igue mukiha ni waira ni njira waira aje keherie rakame ingigua Ngai ciiba no kahutia caragia hau bara-ini kana njigwe ta muchonoka mwena uria ungi wana na thoni ni njira go thiu tue muti muna no chamure murimuna niguo iho ikombe tigana ni tiguo tigane tigana nyo rakigwa riu ona wena gitari Ngai akurathima. Amen. Karibu sana. Thank you. Onye ndio geithia andu ayo nawe nigetha onawe magikuigue noguo nĩ wega mũno mwĩrori witũ twĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga nĩ gũkwĩra karibu na nĩ njũĩ nĩ wageithĩka wĩ hau ũrĩ tondũ tũtigĩkuhanĩrĩirie nĩgetha ngũgeithie no harĩ kĩũria njũragia andũ atĩrĩrĩ hihi ngoro yaku nĩ thereire yakwa ũrĩa yakwa ethereire yaku angĩkorwo nĩguo rĩ rĩu nani yakwa nĩ thereire yaku ũrĩa yaku nayo ethereire yakwa na nĩ njũĩ no nginya mũkorwo nĩ muoka na mũgate twĩna mũgate ũngĩwona haha rĩ
akire guoyo ni guoyo no muthi Daniel ni tukuiguithikaga kwariria andu aria metagwo andu ahonoki andu ahonoki tone turunjeirie aria matari ahonoki muno ihinda inene no riu ni turenda mwaka uyu tumaririe acio metagwo ahonoki nigetha mamenye uria megutwarana na Ngai tondu turi o kiambiriria-ini kia mwaka na ni uru muno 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 mundu muhonoki agituika wa kwaga gukurikana na aria angi ati atukanite na aria angi ndangimenyeka ni mburi njiru kana niwe muhonoki yani niwe utari kana niwe yangi na negutwikite uguo muno nitwiciritie ni ndiciritie horo ucio muno na ngahoya muno ni Ngai andeithie tondu na niti kwagira ndi mwega no ni hoete Ngai muno nigetha ndeithie nigetha mwaka uyu ngoragwo ndironeka ati ona ndi gatagati ka aria angi ni ndikurikanaga ati no cio muthuri ucio ni ndungata ya Ngai no cio muthuri ucio ni muhonoki no cio mutungatiri ucio ni muhonoki yes ndi mundu kiraga ageciria agateithio ni roho wa Ngai na agatua matua makugarurira riu matua marumu magucenjia na kugarurira nigetha mahinda mau mangi ukoretwo ugithie na mwiro o wa kuhonoka ukuite bendera tu o ya kuhonoka no Ngai arikanirie nawe tene na nduru wamenya tumenya ndi ate kwagirirwo ni gwikwo no horo ucio Ngai ndatuhithire atwirire wega muno uria twagirirwo ni gwika toina rwimbo rutwarikia naruo kifungo kiu ateterithia muno kirauga hihi ri na no nyende ugithomere ngiri no ukarugama kiu kia muico no ukarugama riria agoka muthenya wa gucoka ni kiuria no ukarugama riria agoka muthenya wa gucoka guku thi ni aria mena ruri rwa ritwa riake ni aria mena ruri na ni kaburi ungiendire muhitania wa tene muhitanie na kaburi ona mahinda maria macimba thaka na kiremba kana gwete kiremba na matharau tendekia hindi iyo etagwo Danieli mutiarekanagia ona kungikorwo ni atia kwahanaga tondu ni arwagirira ruri ruriku ruru rwa kiremba na njira nene muno no muthi ndagoca Ngai tondu riu tutinerwo ni aria mena ruri rwa kiremba aca riu tutinerwo ni aria mena ruri rwa ritwa riake aria tu mena ruri rwa ritwa mandikitwo na ugi wa roho mwathani aroho ucio amen ndendo thome gucokerithia thama 33 thama 33 thama 33 thama 33 na ni uguthii ukirugaruga guria ngukwira uthome kwambiriria kamuhari ka 4 ambiriria kamuhari ga 3 ukinye kamuhari ga 6 ucoke uruge uthii kamuhari ga 14 ukinyie kamuhari ga 16 nigetha tuigue uria Ngai arenda andu aya metagwo ahonoki ri andu aya mendaga gutwarana na Ngai ri andu aya metanagia na Ngai uria wi muoyo ri niki gitumite riu Ngai ahane ta mehereire yes thama 33 kwa J3 riu atiriri ni muguthie bururi mwega na munoru no nie mwene ndiguthie hamwe na yes amumuri andu aremi muno na ndahota kumuninira njira tatigira hau rimwe wathuka rimwe na niguo hakiambia turi ahonoki na andu aya Ngai aya Israeli matongoragio ni Musa makinyire handu makihaikara matuku 7 na ni Ngai urakarite na akameherera na ni uraririkana we Danieli na watane ni muraririkana ati andu acio Ngai amatongoragia muthenya amatongoragia na itu tondu ni we mageragira weru-ini
na werũ-inĩ nĩ kũndũ kwĩ riũa gũtirĩ handũ he kamũtĩ mũndũ angĩthiĩ kwĩgitia koguo Ngai arehaga itu akarĩandĩka igũrũ rĩao rĩkamahumbĩra. Rwĩmbo rũmwe tũinaga Daudi rugaga rũgendo rwa Isiraeli Jehova matongoririe ndũrĩrĩ ikĩmaka. Ũtongoria ũcio gũtirĩ ũngĩ tũrĩ tuona ũhana ta ũcio, ona athamaki arĩa mathamakĩte thĩinĩ wa thĩ matirĩ matongoria andũ ao ũrĩa Jehova atongoririe Isiraeli. Amarehagĩra itu nĩgetha matigacinwo nĩ riũa na nĩ mũthenya hĩndĩ ĩyo makahota gũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ wanyotaga rĩngĩ tondũ itu nĩ rĩhehagia rĩera. Itu nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega harĩ mũndũ ũrathiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Naguo tukũ handĩkĩtwo naguo tukũ amatongoragia na gĩcinga kĩa mwaki. Gĩcinga kĩa mwaki tondũ nĩ werũ-inĩ na werũ-inĩ ũtukũ kwĩ rũhuho na kwĩhoho mũno. Gĩcinga gĩakĩtio nĩ Ngai nĩ ũreciria kĩiguithagia andũ acio ũrugarĩ ũhana atĩa? Ũtongoria ũcio wa Ngai amatongoririe ndũrĩrĩ ikĩmaka. Na Danieli wĩigue andũ aya ona monete ũrĩa Jehova mekĩte hĩndĩ ĩrĩa makinyire haha tũrathoma handĩkĩtwo hau rũgongo magĩthaka makĩnyũrũria rĩtwa rĩa Jehova Ngai makĩambĩrĩria kũrĩgwetaga na itherũ makĩoya mathaga. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mathaga nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mathaga. Mathaga nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ mathaga ma kwĩgemia marĩa twĩhumbaga, kũrĩ mathaga ma kwĩhumba nĩgetha andũ mone wĩ mwega, na nĩ kũrĩ mathaga mangĩ mehumbagwo nĩ mũndũ na thĩinĩ makonekaga na ciĩko iria areka atĩ nĩ arĩ na mathaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mathaga mau rĩ, andũ aya magĩkorwo nĩ mehumbĩte mathaga. Na rĩu Ngai arera Musa atĩrĩrĩ tondũ nĩ akoretwo mehereire rĩ, rĩu aramerwo andũ aya warutire Misiri nĩgetha matware o bũrũri ũrĩa nderĩire maithe Ibrahimu na Isaka na Jakubu. No niĩ mwene hau hena kĩeha na hena thĩna. Niĩ mwene niĩ Jehova Ngai thiĩ mwake makanitha, thiĩ mũhonoke mũno, thiĩ mũthiĩ ũyũme mũno, no mwĩna mathaga mwĩhumbĩte matangĩreka niĩ na inyuĩ tũtwarane. No ndĩmũtũmĩire mũraika tondũ kahinda kanini ndaya kũmũnina. Kathoma rĩrĩa andũ maiguire ndeto icio njũru, rĩrĩa andũ maiguire ndeto iria Musa aheo nĩ Ngai makĩambĩrĩria kũrĩra nĩ kĩeha, marĩ andũ ega acio na makĩaga gwĩkĩra mathaga mao ma kwĩgemia rĩngĩ. Amu Mwathani nĩ athĩte Musa amere atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ aremi mũno na ingĩtwarana na inyuĩ ihinda ona inini no ndĩmũnine biũ. Rĩu aurai mathaga manyu ma kwĩgemia na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmwĩka. Hau nĩho rĩu tũrĩ. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ mehĩtaga nĩ ahonoki? Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ mehumbĩte iremba? Nĩ andũ aigana nginya matarutaga makanjũ hĩndĩ ĩrĩa me taũni magĩthiĩ? Nĩ ũrĩa mahonokete, nĩ ũrĩa mendete Ngai, nĩ ũrĩa makuhanĩrĩirie na Ngai, no nĩ marĩ na mathaga. Nĩ marĩ na mathaga ma kũmenana, nĩ marĩ na mathaga ma kũrumana, ma gũcambania, nĩ marĩ na mathaga ma gũtharania. Niĩ ke njuge gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mathaga marĩ angĩ maihũrĩtie mathaga ngũnia nginya makaritũhĩrwo nĩmo. Na nĩ arenda atwarane na Ngai, nĩ arenda Ngai oke atwarane nake. Jehova akĩra Musa no mũrutire mathaga, warĩria andũ aya metĩkĩre kũruta mathaga, na nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka namo, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nao. Ndũngĩhota gũtwarana
gũtwarana na Ngai angĩkorwo nĩ ũtitikĩte maũndũ ona korwo andũ nĩ monaga ta waragia wega ona gwakorwo andũ nĩ monaga ta arĩ ũngĩmahunjĩria maigue ona ũngĩkorwo nĩ wĩhingaga mũno katoroni no nĩ kũrĩ na mathaga wĩhumbĩte magũthiĩ kwago magũthiĩ kũroga andũ arĩa angĩ nĩgetha matigathereme nĩ kũrĩ na ithaga rĩa ũiru ndũngĩenda kuona studio ya nĩkĩo kĩigaga ĩgĩthiĩ na mbere ona ĩkĩgĩa na ngumo ona ĩgĩtũgĩra ũreciria nĩ atĩ ũngĩnina Danieli nĩgetha atige kũrehe andũ arĩa matarĩ na hinya magĩkorwo mehumbĩte mathaga no nake Ngai arĩ igũrũ akĩarĩria Musa niĩ na niĩ ndoka kwarĩria andũ nĩgetha metĩkĩre nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ no mũhaka twĩcume mathaga o marĩa mũndũ ehumbĩte ndingĩhota gũtara nĩ marĩkũ no nĩ ũramenya nĩ ithaga rĩrĩkũ wĩkĩrĩte rĩtangĩreka Ngai atwarane nawe arauga nĩngũgũtũmĩra mũraika nĩgetha atwarane na inyuĩ nĩgetha ndikanoneke ta ndahenanirie atĩ nĩngamũtwara bũrũri wa Kaanani no niĩ mwene ona harĩa ndoigĩte nĩtũgathiĩ na inyuĩ ona harĩa ndoigĩte nĩngatwarana na inyuĩ rĩu ndigũtwarana na inyuĩ he maũndũ moraga hĩndĩ ĩrĩa Ngai auga ndegũtwarana nawe gĩcinga kĩa mwaki ũtukũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgacoka gũcemania nakĩo itu rĩrĩa rĩkũgitagĩra riũa gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgacoka gũcemania na itu rĩu nĩ kũrĩ na maũndũ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratwarana na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ĩkaranĩtie na ithuĩ nĩ kũrĩ na maũndũ monekaga thĩinĩ witũ na gũkoneka ti itherũ andũ aya Ngai nĩ aratwarana nao andũ acio hĩndĩ ĩrĩa thũ ciamehĩtagĩra na iria ciamũhagĩria njĩra-inĩ nĩ Ngai wamarũagĩrĩra koguo marĩ ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ameherera nĩ tondũ no marĩhũrwo na no marĩhotwo tondũ ndarĩ hamwe nao ndiramenya Danieli kana nĩ ũranjia kuona ithaga Mwathani arogocwo nĩ tũrabatara twĩcirie hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgama ũkĩra andũ wĩ mũhonoki na wauga wega hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũgũtaragĩria nyĩmbo waiga rĩu kĩrĩa kĩrabatarania ti kwaria mũno nĩ ciĩko ndona tuma roho-inĩ ũmwe tondũ angĩkorwo nĩ kwaria tu Jehova ndangĩtwarana nawe no angĩkorwo nĩ kwaria na gwĩka ciĩko njega Jehova nĩ agũtwarana na ithuĩ Musa ekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa aiguire handũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nao mareheirwo ndũmĩrĩri ĩyo makĩigua nĩ ndũmĩrĩri njũru mũno ciugo ta icio ciumĩte harĩ Jehova kũrĩ andũ matamakaga ona maiguĩte nĩ Ngai waria matingĩmaka no andũ aya Ngai nĩ marangenia mũno tondũ nĩ makuire ũhoro ũcio na ũritũ tondũ andũ acio handĩkĩtwo makĩahũra mathaga mao marĩa marĩ namo makĩahũra tathoma rĩu atĩrĩrĩ reka tũcokere ithano amu Mwathani athĩte Mutha amere atĩrĩ inyuĩ mũrĩ andũ aremi mũno na ingĩtwarana na inyuĩ ihinda ona inini no ndĩmũnine biũ rĩu aurai mathaga manyu ma kwĩhemia na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmwĩka na igua ndanauga nĩ kũmenya ũrĩa ngũmwĩka mwetĩkĩra kwaũra ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ koguo marĩkia kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai andũ a Isiraeli matiacokire kwĩhumba mathaga mao ma kwĩgemia Mwathani arogocwo amen rĩu hau wathoma ũrikĩrĩte atĩ nĩgetha nani ũigua nĩ ndĩranĩrĩra mũno rĩu ũrenda borimu ĩcoke ndingĩhota gũcokia borimu thĩ ona wageria kũhaka Danieli ndikũgũagũa tondũ ũhoro ũyũ ndĩna ruo naguo no mũhaka andũ aya metĩkĩre kwaũra mathaga gwakorwo nĩ tũkwenda Ngai atwarane na ithuĩ ndũgũcoka thĩ ndikũgũagũa gwakorwo ma nĩ tũkwenda Ngai gũtwarana na Ngai gwakorwo nĩ tũkwenda Ngai atũcokerere tathoma harĩa rũgongo kwambĩrĩria cigana
Ngukwerete thome 14. Ukonjete thome 14. Eno thoma 6. Ta thoma 14. 14 rauga. Nginya 16. 14 rauga atiriri. Nake Mwathani akimwira atiri, nie mwene ningutwarana nawe na nigukuhe uhotani. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ni assurance. Ugu ekugite ni kumenya uria egwika nao. Yes. Kiheo kiria amaheire ni gwitikira kumacokerera. Agitikira andu itoreke tutige kuhenio ni mwitio ithagari uritagwo mwitio ndiri tuninite muno brother ithagari uritagwo mwitio ndiri tuninite muno na rikeheria Ngai thiini wa mbica ya muturire witu ithagari uritagwo mwitio rigatunina rigatuma we utugire rigatuma witwe wi mundu munene rigatuma witwe wi mundu wa gutio muno ni tondu wina ithagari tagwo ria mwitio no kiri uretia nakio ugite nakio tondu Jehova ni aratwaranaga nawe na riu we atiriri wehumba ithaga riu wehumbire ndegutwarana nawe itikirai kuria ura nigetha nake Jehova etikire gutwarana na ithui tathi hau kianda ukora tuthomeke 15 ni nduthome 15 nginya 16 15 rauga atiriri nake Musa agicokia atiri ungikorwo we ndugutwarana na ithuiri ndugatume tume guku. Amen. Iyo ni 15. Iyo ni 15. Musa ni mundu wa Ngai. Musa ni amenyaga gwati uria wiho angikorwo no maume mathii matari na Ngai. Ndiramenya mundu uyu wa Ngai we kana ni uyu gwati uria wiho angikorwo no umagare nyumba uthie wira-ini na nduri na Ngai. Ndiramenya ni ati ungika angikorwo no uthie na wihuri githuri uga wi mutongu muno uthiaga na ngari cia hinya ni uri na security uhetwo no nduri na Ngai. Musa kimenya ugwati ucio ni munene. Musa kimenya ni Jehova ni ngwenda witikire umwe wanjira ni ugutwarana na ni na hau ngo bahaugaga tondu njiraga ni njitikirikite niwe Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amwira na mathiu Jehova ari muratawe actually maandiko maugaga Musa ari muratawe ari murata wa Ngai na tariu nie ngenagio niwe muno tondu riu ri twi ndugu muno we gutiri undu utanjiraga we wahota kunjikia kiundu ndiguo muthuri uyu nake ri kataramenya nginya ndi mutungatiri akinjikia kiu Musa na yonde amakaga amwiraga eraga Ngai wazi wakorwo ni mathiu ni uramenya nduka geria kumanina wakorwo nduroka gutwarana na ithui karibu na ithui haha tiga gutura tume tondu haha tutingiuma mundu wa Ngai gutire handu ungihota guthie utari na Ngai. Mwathani arogocwo. Gutire handu ungihota guthie utari na Ngai. Niki kiratuma Musa ende matwarane na Ngai. Tathoma mundu agikimenya atia ati ni ukenetio ni andu aku o hamwe nani agikorwo ndugutwarana na ithuĩ gukorwo uri hamwe na ithuĩ ni gugutuma tukurikanage kuma kuri andu aria angi mari thiini wa thi. Mwathani arogocwo. Mundu uria wetikira kwiyagura andu ni mari menyaga wetikira kuiga mathaga thi wetikira kuiga kiu gikuninaga giga gutigithania na Ngai wetikira kwiyagura handikitwo atiriri andu ni mari menyaga tondu ni uri kurikanaga ona uri gatagati ka andu acio. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiramenya riu uikara atia tondu twathie kuria riu tutikurikanaga ni ahonoki na ni amanyuaga twathie mikara iria minene tutukane na andu aria mokire kurehe aka amaraya thiini wa nyumba icio cikomagwo cia ageni gutikurikanaga andu aria makoragwo mari ahonoki na aria matari ahonoki ni ariku. Hallelujah. Turabatara riu Ngai atwarane na ithuĩ nigetha tukurikanage. Bwana asifiwe sana.
Danieli ndingĩciria atĩ niĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Naomi akiumaga ũguo akĩhuhĩrwo kĩhũni nĩ kĩmũthuri gĩtarĩ kĩhonoki gĩteyũĩ atĩ tondũ nĩ gĩtongu onawe tũyaine no ũgũcemania nake ũmũhuhĩre kĩhuni ndũngĩkũrĩkana tondũ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ acio angĩ ona ithuĩ tũrĩ atungatĩri no mũtũreka tũtingĩkũrĩkana nĩ tondũ nĩ twehumbire mathaga ma thĩ marĩa marakaririe Ngai. Ngai akĩra Musa na inyuĩ mũrĩ andũ oru mũno mũrĩ andũ ehia mũno niĩ ndingĩtwarana na inyuĩ tondũ nĩ mũgwetaga rĩtwa rĩakwa na itherũ. Daudi tatuinĩra kĩbungo kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ rĩtheru nama na nĩ rĩamũre. Rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ rĩtheru nama na nĩ rĩamũre. Nĩerire Musa iga rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire. Rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ Ngai we mwene werire Musa thiĩ wĩre andũ aya rĩtwa rĩu rĩakwa nĩ rĩtheru mũno na nĩ rĩrĩ hinya rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ arĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ithuĩ tũrĩgwetaga nĩkĩ? Ithuĩ tũthakaga narĩo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũkararie ciugo na maũndũ marĩa twĩragwo tũtigane namo nĩ rĩtwa rĩu tũkarĩnyarara? Ngwĩrire ũmũthĩ gĩkĩ gĩtingĩendwo ona gĩtikwĩrorerwo mũno ona andũ aingĩ matigũ subscribe. Haleluya. No reke tuge Danieli reke twanĩrĩre he mũirĩtu ũmwe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible ibuku rĩrĩa rĩtagwo Deuterocanonical Thuthana. Ũyũ Thuthana handĩkĩtwo atĩrĩrĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ahikĩtio nĩ mũndũ warĩ mũtongu mũno arĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kwĩhumba ũtonga wa mũrũme tarĩ mathaga etĩage namo. Arĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kũgarũra mũthuriwe tondũ handĩkĩtwo mũthuriwe arĩ mwĩtigĩri Jehova na kwao nĩ mahetwo gĩtĩo mũno. Nyina na ithe nĩ mamwendete mũno tondũ mamũrerete na ũngai atĩĩte Ngai mũno. Na handĩkĩtwo atĩ akĩirwo mũciĩ warĩ mũnene na agakĩrwo nja yarĩ na swimming pool na ĩkahandwo mĩtĩ. Na atĩrĩrĩ arĩ mũirĩtu warĩ mũthaka na igũrũ na thĩiniĩ. Kana ũranyita ũthaka ũcio ũthaka watĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwaragio thĩinĩ wa itũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthuri wake ahetwo gĩtĩo marĩ na Susana gũkerwo atĩ judges makĩrwo hau hao nja nĩgetha andũ arĩa othe meka ũru makarehagwo hau magatuĩrwo cira nĩ athuri acio erĩ. Athuri marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. Na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ athuri acio ona mena wĩigĩrĩrĩki mũnene nĩ monaga Susana agĩceracera kũrĩa nja-inĩ cia mũciĩ wao na o mũndũ akĩmwĩrirĩria. Niĩ hakwa ngĩmwĩrirĩria nawe haku ũkĩmwĩrirĩria na ndũnjĩre na niĩ ndikwĩre. Gũtwarana na Ngai nĩ ũndũ wa goro mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa merirĩirie mũthenya ũmwe thaa thita cia mũthenya mũthuri ũmwe akĩĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tũinũke mathaa maitũ ma wĩra nĩ meka atĩa nĩ mathira. No arĩ na wara tondũ nĩ amenyaga mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tiga Susana na airĩtu arĩa erĩ aigĩirwo kũmũtungata gũtiarĩ mũndũ ũngĩ na akĩmenya nĩ egũtaimana na Susana na nĩ mũthuri ũrĩa wĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thĩ. Andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki
nĩ andũ arĩa honokie nĩ thakame ya Kristo andũ arĩa mahonokete andũ arĩa metĩkĩtie Jesu andũ acio nĩo mena ũigĩrĩrĩki na gũtirĩ andũ angĩ na hĩndĩ ĩrĩa mainũkire athuri acio rĩ harĩa matiganĩire mũthuri ũmwe Daudi agĩciria acoke acoke athiĩ akone Susana one kana harĩ ũndũ angĩgeria kũmuha amũgucĩrĩrie waganu-inĩ tondũ nĩ amwĩrirĩirie mũno nĩĩ Nairobi kwĩ njamba cikaraga kuo itarĩ wĩra irutaga wĩra wacio nĩ kũrũmĩrĩria maitho atumia makĩhĩtũka mamerorere rĩu andũ aya na nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩo judges ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio athire agĩkinya gwa Susana ona ũyũ ũngĩ agĩkorwo nake nĩ aciririe acoke magĩcemania makĩũrania kaĩ onawe wacoka onawe kaĩ wagĩcoka rĩu hau nĩho maumbũranĩire makĩrana nĩ ndĩriragĩria mũtumia ũyũ mũno na nĩ njaragia ũrĩa ngakoma nake ona niĩ noguo magĩkĩrana rĩu nĩ tũnyitane na tuonganĩrĩre hinya nĩ tũgakoma nake tũrĩ ithuerĩ na tũkamũtaima na nĩ tũkamũigĩrĩra kĩgenyo handĩkĩtwo hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu ũcio agĩthiĩ gwĩthambĩra harĩa athondekeirwo ha gwĩthambagĩra mehithĩte mĩtĩ-inĩ o ĩyo yarĩ thĩiniĩ makĩona nĩoka nĩ arehwo nĩ airĩtu na airĩtu nĩ mauma nĩ mathiĩ makĩmumĩrĩra makĩmwĩra nĩ ũtũĩ nĩ ndĩmũĩ rĩu maũndũ nĩ maya muoyo waku nĩ ũĩ wĩ moko-inĩ maitũ no ũndũ ũrĩa tũkwenda nĩ wĩtĩkĩre ũkome na ithuĩ wakorwo nĩ ũkwenda gũtũra muoyo tondũ wetĩkĩra gũkoma na ithuĩ nĩ tũgũkũmenyerera na we gũtirĩ mũndũ ũgakuorota no warega o haha tũrakũigĩrĩra kĩgenyo oro rĩu na tuge twakora ũkometwo nawe nĩ kĩmũndũ mũrũme na twageria gũkĩnyita kĩarema gĩatũcinda hinya na kĩora mũirĩtu ũcio wa Ngai handĩkĩtwo atĩ augire atĩ gũtirĩ kũndũ kwega tondũ ndetĩkĩra gũkoma na athuri aya niĩ na Ngai wakwa nĩ twamenana na Ngai no akanjũraga na akanjũraga ndĩ mũndũ mwĩhia na ndarega gũkoma na athuri aya no ngũragithio nĩ athuri aya na kĩgenyo no ngũkua ndĩ thĩinĩ wa Mwathani amen haleluya amen handĩkĩtwo kĩrĩkia kuuga ũguo akĩmera niĩ kaba ngwe moko-inĩ manyu itarĩ mwaganu gũkĩra ngwe moko-inĩ Ngai ndũre muoyo ndĩ mwaganu ndiganĩte na Ngai wakwa Ngai wakwa ategũtwarana na niĩ Ngai wakwa ndiganĩirie Ngai wakwa njehereire na akiuga mbu na hĩndĩ ĩrĩa augire mbu mũthuri ũmwe handĩkĩtwo ateng'erire mũndũ ici ekaga mazoezi ta Danieli no tiwe ateng'erire agĩteng'erithia ũguo na kũu gĩthaka-inĩ andũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũka maroka nginya nyina wa Susana na ithe magĩũka na nginya mũrũme agĩtwo magĩũka na andũ a itũũra magĩũka kĩmũndũ kĩu gĩgĩcokithia gĩkiuga kĩmũndũ kĩu nĩ gĩathiĩ nĩ kĩandoria hinya na nĩ gĩeka atĩa na nĩ gĩathiĩ gũkĩũrio nĩkĩ nĩ Susana twamũkora akometwo nake nĩ mũndũ no nĩ mũirĩtu mũũru mũirĩtu wĩna gĩconoko nĩ mũĩ itũũra rĩrĩ ritũ tũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno na rĩu mũndũ ta ũyũ nĩ egũtũma tũragwo nĩ Ngai handĩkĩtwo atĩ agĩcirithio na tondũ athuri acio marĩ na wĩigĩrĩrĩki ciugo iria maragia nĩ ciguagwo mũno ciugo iria maragia gũtirĩ kiugo gĩtetĩkagio mũndũ wareganire nacio no mũthuri wake akĩmera niĩ ona gwakorwo nĩguo mwakora agĩka niĩ ndigĩrai mũtumia ũyũ atũre muoyo amen twĩ kanitha mũkauga amen Bwana asifiwe sana handĩkĩtwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo athuri acio makĩigĩrĩra mũirĩtu ũcio moko mamũigĩrĩra moko makĩra anake arĩa moraganaga muoyei mũikũrũkiei mũthiĩ mũmũrage
ikorokagio na kugitha kaini nigetha athia koragwo nĩ kĩgenyo mũirĩtu mwega wa Ngai no nĩ ehĩtĩte akauga nĩ kaba gũkua ndĩna Ngai gũkĩra ndakua itarĩ na Ngai no roho wa Ngai handĩkĩtwo Danieli arĩ hau Danieli arĩ hau roho wa Ngai agĩkora Danieli akĩgũthũka na mũgambo mũnene gũkĩra ũguo ndĩraria akĩgũthũka akiuga nĩ mwahenia Ngai nĩ mwahenia mworaga ũrĩa mũthingu mwatiga andũ arĩa aganu cira ũcio nĩ cokio riko na nĩ niĩ ngũcira mũirĩtu ũrĩa akĩgĩrwo akĩrutwo kũrĩa athiaga kũragĩrwo akĩgĩrwo ona atarũrangĩirwo nguo tondũ ndarĩ na kĩene nĩ gũkururia kururĩtio tondũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene athi kũragwo athĩnĩtio athiaga akĩhũragwo akĩgĩrwo nĩgetha cira ũcokio riko Danieli akiuga njĩtĩrai athuri acio aganu nĩ moke tũcokie cira riko na hĩndĩ ĩrĩa mokire handĩkĩtwo Danieli akĩra mũthuri ũmwe wehera ũthiĩ oro hau na wehera thiĩ oro hau mehera akiuga nĩ njĩtĩrwo ũmwe ũrĩa oka akĩũria atĩrĩrĩ atĩ mugire mwakora Susana agĩkomwo nake nĩ mũndũ ũmuonire mũtĩ-inĩ ũrĩkũ akiuga tũmuonire harĩa mũkũyũ-inĩ akĩrwo waganu waku ũngĩrwo gũcokerera na waganu waku ũngĩrwo ũtũma ũthiranĩre naguo tondũ wĩ mwaganu we akĩrwo ehera kĩehera njĩtĩrai ũcio ũngĩ oka akĩũrio atĩ mugire muona Susana akometwo nake nĩ mũndũ ũmuonire mũtĩ-inĩ ũrĩkũ akiuga mũtĩ ũngĩ wĩna hau mũkwanjũ mũtĩ wĩna hau oguo wagĩtirwo akĩrega kuora ta ũrĩa ũkwĩrĩtwo nĩ wa mbere Danieli akĩra andũ nĩ mwakĩona andũ othe makiugĩrĩria marĩ na gĩkeno na makĩrĩra maithori ma gĩkeno kuona atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai warũgama arĩrĩria ũthingu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Susana tũtikũmaka rĩu tondũ ona twakorwo nĩ tũgũkua na tũkorwo tũrĩ na ũthingu Ngai nĩ agatũtũmĩra mũndũ nĩgetha arĩrĩrie ũthingu witũ ndĩrenda kwĩra andũ rĩu magarũrũke metĩkĩre mwaka ũyũ tũthiĩ na Ngai tondũ nĩ tũteng'erete tũgatiga Ngai thutha andũ metĩkĩre magarũrũke rĩu rĩu nĩ mwaka wa kũgarũrũka gũtiramakania marĩa ũrekĩte na gũtiramakania mathaga marĩa ũrehumbĩte no kĩrĩa kĩramakania mwaka ũyũ garũrũka na ndũgetĩkĩre gũthiĩ wĩ wiki wĩtĩkĩre tũtwarane na Ngai mwathani arogocwo haleluya Daudi twĩtĩkĩre Danieli hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu andũ a Ngai rekei twĩtĩkĩre rĩu twĩtĩkĩre gũtwarana na Ngai mwathani arogocwo tondũ nĩ ũĩ Jehova ahandire irĩkanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Ibrahimu na agĩciĩhĩtĩra mĩhĩtwa ya na ndakaeka atĩa akagarũrũka mwathani arogocwo tũkũina rwĩmbo rũmwe rĩ tũhoere andũ arĩa manageria kũgarũrũka makaremwo nũĩ ta rĩu ũndũ ũrĩa wĩtagwo ũndũ ũrĩa wendete gwĩka maita maingĩ wĩtagwo kĩ habit mũtugo nĩ gũthondeka nĩ habit ĩthondekagwo na thikũ cigana ĩthondekagwo na thikũ 21 to create a habit ukawĩka maita thikũ 21 kuma hau gũthiĩ na mbere mũtugo ũcio nĩ wanyita rĩu nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai nĩ tondũ kũrĩ andũ manageria kũiga mathaga thĩ na nĩ maremire kũrĩ andũ manenda mũno gũtwaranaga na Ngai no nĩ maremirwo nĩ gũtiga mwĩtĩo nĩ maremirwo tondũ rĩu rĩ onawe njĩra kambũri gũkĩiywo wĩ hau mũndũ e hau no nĩ arauga nĩ mũhonoku mũndũ ũcio nĩ atwaranaga na Ngai nĩ ithaga rĩu rĩa ũici ehumbire ndiramenya andũ mehumbĩte mathaga marĩkũ kũrĩ maragĩra mathaga nginya iria-inĩ kũrĩ maroya nginya mathaga mangĩ mehumbĩte makũhenagia andũ
Rona marakua nginya nyoka na bagi magathie nacio kuhoyanira nacio na nguru na ni mutugo ni mathaga mehumbire na makahitithia andu a Ngai muno mwathani arogocwo twina rwimbo ru waruta nigetha turuine nigetha tuhoe tukuina rwimbo namba 95 cia roho mutheru tondu rwo ringaine na ciugo iria ndungata ya Ngai yatuhe rugendo rwa Israeli rwa kuma Misiri ati ndurire ikimaka nigetha tukiruine namba 95 rugendo rwa Israeli rwa kuma Misiri Jehova rutongoririe ndurire ikimaka makinya iria-inĩ itune rĩgĩtuĩka njĩra nyũmũ Firaũnia ima thutha na thigari ciake mena hinya wa gũkũthĩ mwĩrĩ na thakame magĩkora njĩra nyũmũ makiuga maringe nayo anene na ngari ciao na mbarathi ciao ona thigari me hinya magĩkwĩra rũĩ ciana cia Jakubu ikĩona hinya wa Jehova Ngai Miriamu mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa akĩra airĩtu arĩa angĩgoca Jehova nĩarũndĩte Firaũni rũya karikatai athigani ikũmi na erĩ matũmwo nĩ Musa ikũmi nĩo mairire hinya wa Jehova makiuga kwĩ mũndũ ndungu cia kũraga ciana ciao ũngĩrirĩria maũndũ Ngai akananĩtie nĩ harĩ ũiru no agũtendenda amathangania we nĩ njamba ndahotagwo nĩ mahinya magũkũ Jehova rutire wĩra thĩinĩ wa Musa Jesũ agĩciarwo na mwĩrĩ ta mũndũ wa thĩĩno no atigire ahithwo ngoro cia ndũrĩrĩ ciothe Amen. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtũigua kiugo gĩaku na nĩtũigua ndũmĩrĩri yaku Jehova kiugo no atĩ twĩyaũre mathaga angĩkorwo nĩtũkwenda gũtwarana nawe ti itherũ nĩtwĩkĩte ũũru na tũgagũkararia Mwathani tondũ no ithuĩ wamũrire na no ithuĩ twĩhumbĩte mathaga maya moru maya matũmĩte ũrakare ũgatigana na ithuĩ tũkwenda tũcokerere Ngai kuona atĩ rĩu nĩtuonete na tũkamenya wega gũtirĩ handũ tũngĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Ngai witũ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũcokerera kũrĩ na andũ Ngai wa Isiraeli mangĩenda kũiga mathaga mao thĩ na nĩ maritũ mũno Mwathani mangĩ nĩ mamohete mũno mangĩ nĩ makũnyitĩrĩrwo na mangĩ nĩ kũhumbwo mahumbirwo Jehova Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha ũtũhotithie nĩgetha twĩyaũre mathaga mothe marĩa matagũkenagia mathaga mothe marĩa matũmire ũtũtige mathaga mothe marĩa mangĩtũma wage gũtwarana na ithuĩ Jehova arĩa Ngai ithe witũ mohetwo nĩ magerio arĩa mohetwo nĩ mathaga matangĩhota kwĩyaũra ĩtĩkĩra kũmatũmĩra Roho waku Mũtheru nĩgetha amathambie rĩu na nĩgetha ahote kũmaũra
nigetha hote gwitikira gutwarana na ithui uguo twahoya twitikitie Jehova Ngai wa Israeli aria mohirwo na mathaga ni andu aria angi magwikirio mathaga ma wiru mathaga ma mweteo Ngai wa Israeli mathaga na motharia ona maundu mothe maria matagukenagia twaguthaitha witikire Jehova utuhotithie nigetha Ngai wa Israeli tuhotage gutwarana nawe itikira mwathani gutuiguira tha twaguthaitha ndugatutige tondu tutingihota guthie turi ithuiki twaguthaitha Jehova Ngai wa Israeli ati ono ngitunengera muraika waku atwarane na ithui ndangihota gutuhumbira na itu ona ndangihota gutwakaniria gicinga kiri na mwaki muthamaki weru-ini hindi ria kwina heho utongoria waku Jehova ni utuiganite utongoria waku Ngai Jehova Ngai wa Israeli ni utoria kuri ithui twaguthaitha ndugetikire gututiga twaguthaitha ndugatweherere o ta uria wariirie Musa ukimwirira andu aya marute mathaga maria mehumbite ukimwira mecume na ni ukumenya uria gwika nao ona ithui twaguthaitha itikira kumenya uria gwika na ithui kuona ati riu ni twiririte kuona ati riu ni tugarurukite na tugatuika andu eru mwathani Jehova ni tustonyetio githima-ini o githima kiria gia thakame kiria gitutheragia riu Ngai wa Israeli kuona ati turagiriire gucirithio turagiriire gutua ehia turagiriire no kuninwo no ni tondu wa tha ciaku Jehova itikira gutucokerera Ngai wa kirikaniro ni tui kuri andu me wiru muno aria matuiguagira wiru Jehova nigetha tutikanahote guthie na mbere aria Ngai ithe witu mangiona ona ndumiriri no tukimihunjia magakunyakunyanaga ona makoranagia uyu no wa kabethi Ngai wa Israeli makinyerie ndumiriri ati niwe na ni acumite mathaga riu ni arutite mathaga riu na ni ndungata yakwa Jehova Ngai wa Israeli ona hunjia riangi othe Ngai ithe witu reke memenye nigetha mecume nigetha marute mathaga nigetha tucokerere nigetha uhote gutwarana na ithui maundu mau twahoya twitikitie ni ukuigua na ni ugututeithia na ni ugututeithura kuri uru wothe ni ugututeithura na ni uguturuta ona ni ugututeithia mwathani nigetha tuhote kwiruta mathaga maya mwathani thiini wa ritwa ria Ngai na ria roho na ria Jesu Kristo mwathani witu arogocwo Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen and amen and amen amen icio nĩ ciugo njega cia kĩrathimo mũini wa rwĩmbo ainire akiuga kana thĩinĩ wa nyĩmbo ici tũinaga cia roho mũtheru ciugo cia Ngai nĩ theru na gũtirĩ kĩmwe gĩa tũhũ nĩ amenyagĩrĩra mũno akĩaria atongoretio nĩkĩ na mbeũ yake ndĩũmaga na ahanda ndĩkaga icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo ũhoro ũyũ mwega ũkĩario twĩragwo atĩ ciugo cia Simeoni citungatirei rĩu Simeoni wa ũmũthĩ wa kabethi ithuĩ ti wa kabethi Ngai witũ akũrathime mũno na mathaga nĩ maingĩ nĩguo mathaga ndethukia rĩ ndĩna mathaga maingĩ Ngai agũteithie na Ngai ateithie eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mathaga marĩa mothe ndui icio nĩ indo iria cigucagia mũndũ na thutha ararĩ akinye harĩa athiaga ũgakora ni aragucio na thutha na hindi ria wagabethia kwambagiriria augire umuthi turahe aria maugaga ni ahonoku uhoro na waturie muno ndo cio ahonoku ana mauburaga Jesu ni mwathani nio mena mathaga urakora mundu ni muhonoku ni uburaga Jesu ni mwathani ndangĩhunjia atarĩtie ciene ndangĩhunjia atonanĩirie ũrĩa ũngĩ na iromo ndangĩhunjia ataringanĩire mĩnjũri ndangĩhunjia atatuĩte ũrĩa ũngĩ menyeri ndangĩhunjia atacambĩtie mũtumia ũcio ũngĩ macio mothe nĩ mathaga korwo Ngai witũ no atũteithie tũgũo nĩ mwaka wa 2024 andũ mendane andũ matuĩke andũ ega uga Ngai witũ amũrathime mũno mũtungatĩri wa gabethi na ndagĩtarĩ Daudi wa tene ithuĩ tuma akũheo ũhoro ũhoro nĩ twaheo tuhetwo ũhoro nĩ twaheo na Ngai agwĩke wega kĩndũ kĩrĩa ingiuga no nyende tũtige namba citũ cia thimũ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria andũ aingĩ nĩ moĩ Daudi wa tene nĩ tondũ nĩ okaga gũkũ agatũrigita na njĩra njega na njĩra nene na nĩ njũĩ no ũkĩonete ũrĩa Ngai areka mwena-inĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma magegania na
murimu gutiri mundu hoyaga murimu ukego gutiri mundu hoyaga na Ngai akimenya ni gukarorwo ni amenye ni akarehe arigitani ona ndi hoyaga marware ni hoyaga Ngai aria arwaru niguo matamenyete kuria mangiteithikira mamenye acio monio na aria matahonete ndagetikire marware aria matarwarite ndagetikire marware niguo icio ni cigo njega niguo mutungatiri tutigire namba yaku ya thimu niguo na ngiheanaga namba yakwa njuge o ringi njokere kanitha witu ri haria kuria gwa Kirima na gutiri mundu utaiguite uria maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria gwa Kirima na riu twina mati tutiguthie tutikwehera kuo tondu no kwaria na andu acio na tumanengere kiria kimagiriire na undu wa gitumi kiu twina harambe thiini wa kanitha ucio na mundu ngeigua no ende gutu support nigetha tuhote gukiria kia kiu nigetha tuhote guikara ku nigetha tuhunjie Ngai turi ku kamburi no wega andu aya matuthikagiriria matuteithiririe kiria mundu angiona atuteithiririe aikie na beno nguheana nigetha tukorwo turi na mubango ucio mwega nigetha andu acio tondu ni metikirite na magakiuga tungiaraniria na tuhote kuriha andu acio tutikuingatwo na tutikweherio kundu kuu tondu kigongona kia Ngai itikira ona we gutuika part and parcel ya gukirwirira nigetha gikorwo ki handu hau na nigetha tuhunjagirie o itura riu Ngai atuheire namba yakwa ya thimu ni 0711 19 14 45 0711 19 14 45 na tondu ni uramenya ni uri brother yaku twindugu muno itagwo Zack na tondu Zack ni ugite ni ekundehera iti cia kanitha riu wamuona onokorwo ni ngumuhurira ona ngoro giti umwire riu ambe atigane na giti riu kiria gitutengeretie muno tigiti ni mbia ni kuhonokia kia kiriku ara giguka kuigwa indi icio mbeca tue mbeca nigetha tukione ha gukaiga iti riu tungikirehe iti na gutire ha kuiga riu ni ugwati hena gichonoko ungimuona niguo we mwene niguo nake na Saimo muramenya kariko karia mwanjiriire riu muke mutuikiririe muthairire na Ngai ni kumurathima wambere ni undare ndika gukuhe meri ndekira manyitaine na Ngai agakurathima muno twina Daudi haha kinya tukorwo tutikaga kuimbiriria kiria tutigekira Daudi ni kwenda heana namba yaku ya thimu nawe ni 0721 92 99 0721 ni ndagitari niyo namba ya ndagitari Ngai to murathime muno eroriri a mitambo ya nikio kiigaga o uguo twambiririe hamwe na inywe na mwatweterera turikie Ngai to murathime muno namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai to murathime amen shalom amen